Ay, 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 ay. Hello, hello, how are you? Jambo, kuhana atia? Muri andu a horeru. Muri kwa. Good to see you. Yes. How are you doing? To wecetete wega. Nayo mbura nayo ri. Yera na hindi. Yeah, it is time. Na ithuĩ twamenya tiko bigicana muno nayo. Tondu nĩ kĩrathimo. Kaĩ kũndũ gũkuraga? Hey, atirĩrĩ. The green can tell you. Tondĩ ndona mũndũ ĩkĩrĩte nguo ta ici Mombatha. Ai, bethe nginya tũthiĩ twĩkĩre nginya buranda. Nginya tũkĩrĩte nguo ta ici. Ona nĩ kwenda wĩrore menya kũndũ gũkũ. Ndakwĩra. Ngũrĩ Ngai. Yes. Good. Niĩ ndagĩkũgeithia mũtungatĩri. Niĩ ndĩ mũthuri mũgeithĩku. Ndageithia nginya mwĩroreri. Yes. Na ngĩhoke thayũ piũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩmũticĩte. Good. Na nĩ ndakena ndageithia mwĩroreri. Wa balothi wa thayũ. Nĩguo. Na karibu sana. Thank you so much. Good. Mũthĩ tũikara rungu rwa avocado. Nĩ mwembe. Adriana mwembe. Mwembe. Good. Yes. Niĩ ndĩ na uri mwĩroreri thayũ nĩ tũiganĩte ma. Ndona Ngai ndicenjetie. Ewe yagotheria. Nĩ mũndũ ũmagaranga agathiĩ agecigo cenjia. Tondũ mũndũ agĩcenjagia rĩera. Yes. Kagati realistic nĩ kwa wate gũcenjia rĩera. Rĩera rĩ Nairobi nĩ tũhũthĩra rĩa gũkũ. Rĩera. Koguo no tũgũcenjagia rĩera. Nĩ kũrĩ marĩera merĩ. Nĩ kũrĩ rĩera weather. Na nĩ kũrĩ rĩera oxygen. Oxygen noyo. No rĩera utabiri wa hewa. Rĩera nĩ different ya gũkũ. Bethe ndiranyitĩte hau. Nĩramenya the difference. Koguo nĩ macenjagia rĩera rĩ, macenjagia environment. Matinyua nitrogen. Macenjagia environment. Okay. Environment. That's good. Yes. Wow, niĩ ndĩkĩrĩ sawa na kĩmeko kĩrarĩ kĩega mũno makĩria. Gĩaku ndiũĩ ũrĩa kĩrahanaga. Kĩarĩ chonjo. Ngwenda kuga Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Nĩ ahete mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Na nguga ta mũndũ ũngĩ ũrĩgĩte kuga ciugo ici. Ahunjagia mwena wa Nyĩrĩ. Kanitha wa JCM. Kiuga atĩrĩrĩ. Ũcio kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Gĩteo nĩ ũndũ kĩngĩmũcukĩra. Ona ndionete gĩgĩmũcukĩra. Ndikana mwaka gakwa nĩ kararia. Tũkoimba kahithe. Kau ge sawa. Kau rĩ. Nĩnjũ nĩ ũraigua kana wega. Rĩu kwona haha karĩ rĩ. Rĩu no tũkaruta haha. Tondũ nĩ kagĩa na nyitĩrwo angĩ. Gekĩrwo hau. Rĩu ke hau rĩ. Rĩu kara ũraigua kana ta wĩ kĩrĩa. Wĩ hau nja. Good. Rĩu gakĩrĩ kega hau. Yes. Koguo kuga atĩrĩrĩ. Ũcio kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Gĩtonire ũndũ kĩngĩmũcukĩra. Ona ndionete ũndũ kĩngĩmũcukĩra. Wow. Koguo I thank God for that. Kutuhe time and chance. Tuga times and chances and opportunities. Ciumaga na kũrĩ Ngai. Amen. Kwa nĩguo mũgathĩrĩria. Na nĩ thengi mũno kũrĩ balothi wa thayũ. For giving us a chance. Kũhunjia Ngai. Yes. Ndĩrakwĩrĩra ndimenyaga nĩkĩ. Tondũ nĩ makanga yũria. Inyuĩ rĩu indo ta inyuĩ. Inyuĩ mũgatũritũhĩria cira. Nĩkĩ?
ni tondu wa riri lakini ndimige thi nigetha riri nigetha matune wega mutune wega ni mugaturituhiria cira tondu kuri makombe mbere yaku kuri mundu wiko mbere yaku na nyitite 80% ahuro iboko 20 uri kare we na 17% eka malafu macio ri the best thing adawetera kuhurwo ni guthii kuhurwo mbica ya kirengo na mwambie macakaya tono gukua Ako ena 8 na horo iboko 20 aganda kuguru tondu ahuro iria gutigitie kinyi igana na wewe na 17 ri wina boko 83 iboko nyingi ukiria mwathani ahurirwo na hurirwo agikua so aiko mundu imbere yaku ni performer wone uria atuirwo na tuma ngoro ine riu kona tiriri umagara hindi ciothe ukana guku utuhe kanya akuhunjia Ngai nduri wacirika woyaga nduri muhothi nginya muhothi gutire mundu uri wandu hamwe mundu mena muhothi muhothi mutumite mundu vile riri furuthi ndaguikiria ngiri iyo eta taithi ngimwira we wenda kunjikia thina ine ndametumire na guku akiona tiri uri last year either last year but one December-ine ona hende ndori mwamure riu ri kuja abakire kuweta taithi ndagutumira taithi ngimurie manda waigua kainyo kaigua guoya ngituika mutungatiri ona kaba kore ni ihaki ngamba kumuhunjiria ngimwira woi taithi tumagirwo urio kurithagia kiroho kura baya kuhoya tiriri na ndugatutware magerio-ini no utuhonokagie uru-ini ndatigetie hani ndika mutungatiri official eto ndugekebia ndugeka ino ambie no tumiro taithia kuonia kuri arendo ndagetigetie hani gutuika mutungatiri no taithia rire na me ndameria ndatuika mutungatiri no wethiri maru kuma hau nguti undu ngika tondu mundu athirio ndathijukago yes good Ethi mundu ni gukagwo gutuika muhunjia kuiga ni ndatia gutuika muhunjia kuma umuthi hiyo na kafakaria yako nino njuge ndienda gutuika muhunjia kuri mojaga uguo no ngira mundu riko ni atiga wira ucio ri then the possible mundu ucio ndari mwite tukakirathimo kia Ngai it's without repentance nderi chokagwo kungiona mundu rahonoka akahonoka ringi akagwa mbere ndahonokete tondu kuhonoka ari mwena ya kuigana kuria mbere ndahonokete tongihonoka biu tungigwa ngogigwa uhonokete biu ndungikahonoka ringi tigukanio ndungikenda usamite thamaki wa iguru ugacoka na thutha kungiona mundu kuhonokaga acoka backslide ndahonokete biu na nima he mutugatiri wa njiriri uguo akijira ngimuria atiriri he murata wakwa muhonoku no ne anyuaga njohi akijui na mane muhonoku ati ngondu riri ni njoya kihonoka ni andora riu nginya mwihitwa-ini riu ngirigwa atiriri akijira atiriri kwi mundu muhonoku nginywa njohi ningi akindukania makiria akijuri atiriri mukorofia no uciari yende riu ningi akinde biu ukimenya riu hari watwarwo ningi hang gitigana na story icio riu ri ndeto iko ihana uguo so ni kai ni gone kio kaheo no ni njui ni muwe maita igana ni guku thi na nakuria na guku thi uguo hana nduri muhe kindu is no exercise yoreka ndio bado ai ona te bado ni haso uri oraini-ini ko no kugonio ndira-ini ni kugonio mundu ndagiri kurutu igego agonio ainuke kugonio ati kopia procedure ni kuhariria kana kihigithi gagikagimare githeco cindano ya kugonio kiro kiume hau nja itonye mwiri kiume nja kiinuke ya mundu hari ndari kwa ni ndaikurukire ni giciene kia gimare cindano ti undu ureka asa no kugonia riu hau uri kire wina kio no kugonio nduri mugucugurikire so ungimenya uguo ngoro ndinamaga and you learn to trust God because you are just in the advent of starting thini wa kuhaririria kwambiriria maundu maria manene Ngai atuigeire. Very good. Asante. Kegeithia andu eri atatu njokere nguhe mahinda nigetha umageithie officially tuingire kihunjo-ini. Good. Ngugeithia mundu gwitwo Jack Duncan hena Frida Marete Daughter of Zion Alice Wajiko hena mundu gwitwo Frida Mso Muraya kuma na Nyuki Dakora Duta Mamake Yeno Silva Joki James wa Rainbag Boy wa Kamiras
ni amwe aria makinyite githomo-ini giki gitu tikire turahunjiria guku riu he mweke ni getho geithani officially muno makiria ni undu wa andu aria maiko ni makurumagirira kuria tungataga ni mana kuigua na mana kurumirira hau gabere na mamenye riu wi guku. Thank you. Asante. Gwika uguo nderwo. Yes. Thengio muno mwiroreri o uguo ngugeithanitie ringi wa baruthi wa thayu na we murata wakwa njitagwo Reverend Mutungatiri John Muriithi na ndi muhonoku Kristo na njiguirire tha na kahe mweko na kirigiriro ndungataga na kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministry kana ngwataniro ya kuiguanira tha kuria mwena wa Nyeri pale Skuta meeting point o hau thutha wa Hamurage Modern niho turi kwa sasa kabla Mungu atupatie mahali petu ama kwetu. So I'm excited ngenda kugeithia kanitha wothe wa JCM ya Nyeri and especially youth akwa ndimendete muno toto marika mamwe ndi mundu munini muno tigani nyumo ngoragia. I'm very young kone kugeithia youth yo the JCM ya Nyeri ni wega ni wira wanyu wa compassion kumagara kura muthia mukiona andu aria arwaru ni juna maundu mweka nginya ithaa riri. So may God bless you so much. Ngeithie kanitha wothe in general, ngeithie my dad and mom mari kuria mwena wa Kihumbi na Gatanga, ngeithie mutumia wakwa Christine Muriithi na andu manyendete najua ni wengi zaidi, lakini as we go on tumageithia and also my partners aria matunyitagirira kioneki giakwa mari mwena wa online iki muno ndiko magweta tha ici but as time goes by niturithia tukima appreciate ga guku ni kwega twi haha baruthi ko twi mucie twi diani na uko ni gwitu baruthi ni mucie. Yes. Ona kambuni no itu one of our greatest supporters ya Maliland. Yes. Ni jaga muno ni tunyitagirira muno. Yes. Na neo clean ndigwicia ndingiria na maundu maya ringi na ndingiragia ni ndo guthuthuria. So I would vote for them for being a good company. And especially kontoka hatukahuthira ithaa rimwe kana mathaa meri tutekukweta ritwa riao twaria horo wa Ngai ona macio ndagweta ndikwirito njike but I love doing that. Tona mutumia pale kuchetire mugeithie ende koguo. So they are good people. Ngoda gwikira kondu kau. Let's stand with them and God bless you. Amen. Mweri twina ndagika itari nyingi muno twina ndagika kindu 50 cia uko tukiaria kiugo kia Ngai na no wega gukukaribisha officially thiini wa baruthi wa Thayu TV riu kwambiriria kiumia giukite every Tuesday. Aya Tumanagia thaa 10 cia hwaini o Tuesday kwambiriria kiumia giukite thaa 10 cia hwaini nginyagia riu guthii uguo na mbere na tugacoka muno tuko tugikava actually ni gwikira namba yaku ya thimu hana yakwa topic iria yothe ungienda tukave no twire twenda gukumukuruhania na inyui tu ni ondu ciitu tukumukuruhania na toro uguo na ica ikuhe no tugwicera kuria JCM Nyeri mawia tutawaambia ndi kuheriri kuhega story kahanekire na hau handu hetagwo kia mwathi kia mwathi nyambite kumenya Nyeri tana menya maundu kiria ri ndacerete kia mwathi na Ngai no mwehokeku uria ndoneire kia mwathi ri Ngai no mwehokeku Oigire kihunjo-ini icio ni mbeca njite nigetha andu akamekia mwathi mathukirio but thank God. Yes. Karibu sana. Asante sana. Umuthi ndathuthiria topic itu na riu we mahitia maku uka kunyitukiria haha off guard riu to ne ngui ngironia nginya ndona nginya ni wandikite topic. Yes. You're not a good person. Ohana Ngai na producer witu ri ni wega ikare hakuhi nigetha ngikara akingetagiria no tutire kora tuyo kure na tuira producer producer witu agirwo kuri ya muriha riu no mwaka mundu akaruta wira uri Ngai na kiria ararihirwo neguo riu ni tukwira andu atiriri oya link yo share kule Facebook na ucie kuria WhatsApp ya kanitha yanyu tondu maundu ma tukwariria haha ni uteithio kuri mundu wothe uratwirorera no na mundu wina hau toi twi live make sure no amwira twi live nigetha iguo horo good. Yes. Haya ni jetire ujire wenda kunjuria riu ri ati wetereire andu riu kirindi gikuhuria ruhi ngambia konuma kani ni topic ikagiwa muthuri ka wake chino ra we na gukurito riri
wetereire andu makuhurira ruhi kai uri weka kaundu ati ni maundu mari ureka ati riu makuhurira magakwira baruthi ni turonia ni wakeire ng'ania baruthi turona uria thiete wetereire andu makuhurira ruhi akiri weka kuhurira ruhi ko atiri tiraithi tiraithi murite mwetire muhurira ruhi tiraithi murite riu ri ndinamenya horo ucio wathuka niki na ruhi ni rwega ruhi ni wega muno kuhura na kuhurirwo uru ni gwikira kirigiriro giaku yes ati gutuke the greatest motivation you have ni ruhi kana riumiriria riria waheirwo ni kwi mundu heagwo ritwa akahe riumiriria aiko riumiriria riaku umagirio ni kuhurwo ruhi then you are out for a big surprise na no korwo tari mundu mugima na mundu akahana mwana niguo tondu ciana icio tahuraga ruhi wera dan faruthi try again another day another time come rain come sun tuguruki twiho na no twega twa ciana yes taru itu ciana nini ri ito ina karwimbo keho niguo tondu icio ni infancy ni okenge twina atiri Saitani dare moko Saitani dare moko Saitani dare moko wenda kumuhe maku Saitani dare maitho Saitani dare magego Saitani dare maniuru nyoka rigo niki ungiro indo ciothe atari no rigo niki atigirio na tuibo tuinago ni ciana nigetha tutigetigire Saitani ni undu wa miaka kuma miaka 8 nginya 13 retagwo the superstitious age iria mwana bia kuweta hena kindu rungu roriri ni tuthoma thiini wa psychology wa kuomerio kune Saitani ndukamwitigire muno Jesu ndari hinya no reke ngwire wenda kumenya ni ari hinya njuria ndaneka deliverance na ni njui ni njamba thiini wa wira uria winaguo ona riria harurukirio guku thi iguru ni arutire wira rikiuga ati kaithi na haro kuona ni kwarekereria ni mamenye no marirish aiko ni amatangite iguru ri igwe guku tunegereirio gane full time ndathi ya nginya rihaso na nginya ndari muka riu kaba ngikiri muka akoragwo business yana na family no meti andu othe hoyagira rutha tore hoire Ayubu kumwe ni atumaga okagira rutha kindu kia mwene kumwe hoyage kuo ri kumwe aragia kiumira ari ke futi ndiga ndarikia wira enye muku so kunyaririte ni twamenyerete kuinagirwo uguo tengari hinya no ni ari hinya ucio na ni undu wa horo ucio ri ngakiona the greatest danger ni uko ina meciria ma wana ugetikia ndari maitho ndari maguru ndari kindu giake ni kuyiyaga na wacoka kinya handu ni undu wa gwitikia uguo ri ukenda kuhurwo ruhi tonara ti twa Sunday school na ni uru muno ukorwo Sunday school wikanya mkahana ga Sunday school na mundu mugima mandiko magai magathina wa Galatia ati hindi iria mugairwo ari mwana ndari ngurani na ngombo faruthi muruguo kana mwariguo kigari kiria Ngai akuheire aiko ni athi cukuru na ni Saturday mero matigukuo ni ngari ya thukuru mundu atwaro ni ithe kana nyina na ni uguthiaga wira na ngari ikuo mucii na ritari tugoga guku ni tugucomekete tene muno na ni meguthiaga umuthi Monday na matiguthia na ngari ya cukuru ugitiga nyina kana ndereba na muno ni ndereba to nyina na kina mawira make ucarie boy na ti yanyu na ti ya family umihokere ngari hada onekere mwana na ni wa family no muthi kondo rimwe utikundu rathie ngari iyo yandikwa murugu niwe ona kenda ugisuka no menye gatui no ko ngwe kandikwo ritwa nginya gatakiaritwo nginya wira kwa wakiri gatingiandikwo gatokite to tika mundu ko wikaine thirikari akamenya kaheo bathi na ti bathi ya cukuru ni bathi certificate no menye ritwa mako ri matihana mari athia gwika search kugwicua nimo ni mahetoketie riu mwana ucio ngari ni yake no ndangikuo niyo ekuite we mwene ihokagirwo mundu wa wira andikwo ndereba athie na mwana agere haria kugera okorwo ni mundu atucohi mwana atigwo hau ngari-ini atengere kire makombe acoke okorwo na muhiki akoragwo nake atigege mwana athia akue muhiki kana acera kugera mwana etu skundi twake ngari ni ya mwana ndahititie no araherithio ni mundu wa wira uria wandikitwo tondu mwana ti mugima ona ni eragwo uma ngari ya coka sasa ni athogwo no uma na ni muki ndakwira nginya kwa gaito hana uguo muri ciana cia Ngai no muko mutare agima cikehokagirwo nduriri ikehokagirwo nduriri tondu mugairwo hari mwana ndari ngurani na ngombo ni kuhinyiriria hinyagiririo na karamatu nginya riria kagimara ehokerwo
wona agimara ukaigata ndereba ugakuo ni muruguo kairetu gaku ge kanini wandikaga house girl akarore fridge sabi ya fridge iko na mugeni mundu riri kwaja ti Kenya irio ne ciaga kanini oimete Uganda wamugirite Tanzania tene wa horeri oke arore mwana na ni waku na ni akunyaga ginya mwana ginya kiria mwana ariria githaini cia mugeni ti mwana waramena ti mukinyu hakiri cia kwihokero andu aingi Ngai amoimite na maturaga mahoyaga uguo hoyaga Ngai ohana ukihikia miaka 9 gikihoya Ngai akine turera kana bathi ndangikune ti gukumena gimara ukehokero tegwitia ni kuri maundu witagia Ngai ndagikunengera tondu mugima unginengera muruguo wa miaka 6 ngari iria yaku ukurwo ni mwana na urwo ni ngari na wambie cia wandu ene wanoraga ahuranite koraga andu ene wina cira kwene wina mathiko gwaku God forbid na wina ngari atukareka itangire hogia ni insurance to yari on the wrong koguo ni undu wa kwimenyerera na kumenyera mwana ari ukamuma hindi ria mugairo ari mwana nikio ndera tweri meciria ma wana ati no muhaka weterere ukahurirwo ruhi umenye ni wageria guku the world is not fit the climate rera ri kwa ihoro wario ti fit for crying babies mwana wa gitunio meta perpetual juveniles mana meho mahana inonore ikinye mukihoge hana kimoreke hana kibroira ile mako meho mabroira tugite gwitu gicagi mako meho vani mana meho to ni kigoko kiima nuge ni gitumia kigoko kihoge gona gitairuga gwaku kiruge no gikira ma gikunikaga mahindi ni kinya mukiho kihana kiria aya gitona ngano ati ni kugwaga maembeta maya mabati guru rikariga mabati pa kwa ngoko inyanya ni irakuire news breaking news gwaku ale komaka irakuire atire komaka riu ko hana ogu tino makoheo accolade no makotheco cindano ta ngugu icio cindano citagwo nguboro heziro citagwo nguboro ithecagwo nguku na macindano mangĩ ma avian leucosis igathecwo na ikaheo mairio meho akathie na mbere ikaheo mairio meho na kununurikio na kumenyero nginya tawa timanyirira tawa imwakie ona mwana wa mucia hoya thitima akome yani ikata ithibitari kana tari mufungo gwitu to ni kwa ngari ntukwa macani ri ngari ya macani iroka he ngari okire na honi njeru kihoni we kinene ciamenyete pipi cigikirwo honi njeru cigigeciria ni ciguka ikihura matura mo guko ciana ri ona ungenda ukugika guko no hikire honi cio hikire ikiri ciwa kuire kuri oku ni icoke thutha pipi igakwa inyanya ikamba ikarugo andu makona gya kuria wona wetwa kindu kimwe kinya mu useless uritwikaga ruiga rwageni ni tondu wa gukua unnecessary death tondu akona ndu munene ure mu ku appreciate Ngai tondu ndu matina ku appreciate ni ugethondeka ginya wirutage ngothi wikira ngothi njeru akua iko kihana kia Abineri wa Neri uria atongoria mbuto ita ya Saulu ni tondu wa gukorwo wikindu wiki gya kuhuragirwo ruhi barothi kengogenia ngwira haha ati ungithoma thiini wa kiambiriria Genesis chapter 1 muhari wa 4 na ngoma ya githungu Genesis chapter 1 verse number 4 hake watiriri babia number 3 na 4 and God said let there be light and there was light nginya kwereke kugie no theri na ndio eragau tondu kuri mwario no rara address so thigi atiriri eheria kamera eno ni wendero mieherie no ndingiwa kamera ni ehere no kweheria no Ngai ni kuri audience ye muiguaga koguo na inde ureka maundu maku ndugubata ati hakao na mundu wa receive mwena uri ungi we wiki no ithondeke audience gaku ni nigetha hote kwaria mbere ya andu ni ndakodi na thina wa kiria wa psychological guoya na kwa approve na totwareto kundu twahuragwo Ngai farothi okoma mwanyu ti mami okoma miti mamu wanyu we nduru wahurwo we unokono wahurito bara ya mbere na ya keri utahurito ni mami nduru wahurwo ya gatatu ireto wa Magedoni mami na my father makoto me no nonsense ona ndonio makigio ni ciana cia my sister ndirairiguo tha oi kai ukuru ta kigaragaro ati no macuagwo na oi nginya ngi makago muthi uyu nyona mwana wakwa akuhiriria guka we acuhe nake ngathi kuga mugere woheri na guthaitha Ngai marekere matiramenya mareka muthuru ari disciplinarian na ti mogoroki but disciplinarian very disciplined to turereto kiundu kihana toguo na turereto kiundu ta kiuna kiutumire tuhane uria tuhana tondu no makatuge kiriondu na muciari ni akororaga ukoro twakunyago he membatha ni agukunyaga ti Jehova Ngai ni wakunyago koyo na iguru riu na iguru kunyitwo guo ri riu uragio ciuria we mukunye oguo ikaire koya witi yaku ya kilo 10
wirera iguru atumaguru uguo ri ucokagie ta poetry ucokagie kiro kuritio wirera iguru na nginya no ina magero nginya karumu ha njegeke ha kiero nguru ya kiero ni maimana nirete kunduma my father raita wira kwa ngirigaca na ni mathia kuhika mwaka wa thirikari around around June and July mid year mahiga ya financial year the government financial year fiscal year na twakiruta wira wa county ko uri ni magithia nginya Saturday na Sunday ni makainuka nginya utuku na ngari cia thirikari tha 4 thakera utuku Saturday mwake hura thimu akiuga ni guko ati thimu ahurie to utakira thimu hindi iyo no mire me yare nyarima tha mugwanja inyanya nyarima wira arehwo riu tubesha miari na tuo ri egutigiirwo ri na ni meuka na ageni ri handu hageterere turikiruga wega hwaini ri agemenya riu ri thiei muri ABCD na mugire kanyama muke turuge ni undu wanyu na thoguo no arikwa na ageni ngigitumwo kanyama no kwa kilo emwe ngioya mubara yo twatwarithagia na waya tugitengera bushiri ngagure nyama iyo na ngitengera muno ndeta ukihumbu-ini no ndigatagati ga gwitu na kura ndathiaga gatagati-ini ngikora magomano manjira to kari kamufuteti ngikora bara yari ya Marabu main road yumete mwena wa Nathika batira kihumbu-ini gacira gago kanyaga gwikora gwituri ha junction-ini ri ngiona ngari yandikitwo kari Kenya Agricultural Research Institute ya maibara kurutaga wira kimenya ni weno ngihera mwena ahetuke agithi kuhetuka kinyona kirugamia ngari akiuga muriu wathie kutengerete uguo ndatumone mami ABCD na torothite na kurugongore kiga igira tuthi ngigikena ni kuheo lift tondu handu harena twathiaga twathie ri akinjuria twi thiini wa ngari uguthi yaku ngutumitwo ngeke ABCD FGH na kingi ona kanyama nguguraga akinjira irio icio mena cio irio ri reke mari ecio twathi guthinja ng'ombe nguthinja mburi cigana na cia thuri hamu thitaga wa inde magwito gicagi tuthi kuria mburi ha wa inde riu kiri ogwika ri ni tuthie nawe yo mari rugongo ndimunengere cianyu cia kuruga na cia kuhio kuri mundu ngithura aca tugigithie ihenya no reke ngwire mukuru ndoi wena oyo uguo na mzai ni oi na to mzai ni kusema ngitwa mzai ajirite nowe kono mbidoi aikia bata mzai tugithie mburi ndiathecetwo igithecwo tukihaririria gwika atia guthambia mara gutundira kuriga mitwe na magutharigiro twikana cio mothe tukirikia gutumitwa thaa 7 ri ni 9:30 my mother ahihitie mwakita dragon ariukite kihumbu-ini yothe akinjaria anjagite riu nginya marakara mathira ambia kumaka tanyonire thina riu ngina ngera my father to makinyua kanyambo akinjatiriri ke turathuri tunyoke turega nyamutera kuria ngaha ri oya indo ici uinuke magikua kanyama gakwa nyinukite ndengerete gategati-ini ka njira kihana Paulu agithie Dameski acemanitire mwathani akaringwo akona njata muthenya ngicemania na mami ambatite na kariaria getagoja coe na muhindo anyona nditengerithĩtie ma akiguthukira na hena ciana ciumaga thukuru thaa 9 Saturday na koja haina kairitu ndendete na shaitani nono ngoma tondu riri ndacemania na mami murakaru mbere ya kairitu ndendete no kari gotiri mundu atoithia mubarai no kairitu ni gatu tigo uguo ni hurwo mbara nginya kairitu kari gotiri no mwihoko kweli ndathonde ono ndirigagira na kuniko ngahika reke ngwire ndathondekirwo na wathie kwari wakunywa ugatwira matakanua kuru nginya na hendi kana muma na thoguo ndaramba guthikiriria na mundu mugima akiaria gutiaragio kana okuite no mundu mugima akiaria ngutumire ku ugithi kwaria roho ni waruya kanua nikingiaragia ni ndathondekirwo ni ndacugurikirwo na ngiogiria kanua kau jambe thondekwo ngithondekwo akinogoka tari masajo ima anogoka ri akinja ndagika imwe ngukore muci tukiumagara muci to munene kiwena kio ndarenda kuigua no cio tu cokagirio ndakinya muci akinja tiriri ndagika imwe ta njira toka wagurukite tumugurukio tanjira atiriri tondu no gimarite no rutuhura nyumba ngima no rutuhura ithuothe warua no rutuhura tanjira atiriri mugurukio uyu saita tanjira ndakiria ndari muhono kuhindio tanjira umaku kimura ngada kwale tamashangi nyuma kunango kimara nyuma kila kanwa kau tokwaria nyuma kila kanwa ndokwaria rugari gotiriri njike atia ndenda warie ndeka mushore ahumukiire nigo ndamwirire na tondu ndiramwira ndagi anihura rugaje kuringaga ri ndagirugira it was too late mundu wothe utagimaraga wetagira kuheo accolade ni ekora nginya kihuro bara ciho atangihota kwiyaririria tondu mundu ucio ekaga maundu nigetha ahurirwo ruhi
ekaga maundu nigetha huru uhana kiana ta kiu no uhurwo in the time no thogothanio in the time nginya utetariirie nigana manorio mahikio na ndibakara Ngai Jeni ukahikio ni kama kai mukigu kiumbani kiu giothe ngarwe magite jugai mugimani jugai mundu mugi Ngai hele we ndikwaria muno thio kahike totine ndirahika no ukagera hakwa ngijitaga ngugi yani waigua uria werwo ma gotongekua Ngai ugacuria kirigiriro ni tondu wa mundu waku na ucio wakwira ni muhiki ungi no koni eta mundu akimwendaga agathi agakwira hau aiguira ri muhiki ucio hau akwirira ri oho ningagathi akora kama agakera Jane ndakwendaga na tona ene yarwo guo ri rucio akwariria kama blue tick ta muthimire nginya muthone kione mudi ciake atire murakaru na wa muhurira ukane murakaru ugetikio ria wirirwo ni kiria kiwairimu atiga cieni tikega oro hau mukahingicana uria wakinyia ndumiriri akoiga toro ni nie ndi I'm the next available victim akoyo na agathi na tondu we wenda kuhika kundu getho keni andu o hau ukorira ugakorwo hana bacitiwe kahikiririo andu matari makahikiririo we ni tondu wa kwirigwo ndugete andu makuhurire ruhi. You know the Bible is saying here and God said let there be light and there was light. Jehova akiwareke kugia utheri na ukiana utheri kile kungene verse number 4 and God saw the light. Hatire mundu ungi tobia Genesis 1 verse 1 to verse number 4 tutirame kana kuri Jesu kana kuri Ngai kana kuri araika tutiramenya anything no kira twambiria no Ngai indo iria ciku no Ngai na thi itari na form tondike na kindu ndari na kindu kiari kuo na ndari na shape o how tu Ngai aria oiga ni kugia utheri atanamba kwira kiruru kana ki how onera utheri hakero and God saw the light that it was good. Wow. Hey, ko ndabatara gukomendwo ndugubatara mundu ungi akwire wira ucio aruta ni mwega uhoro ucio uraruta na angikorwo makayo ni mundu wi muthaka then you are a slave of their opinion we ngombo ya mawoni mao koguo kandeo yaku mione thaka ko mundu ucio angikua akua na thaka waku mundu ucio ko mundu akwire to imagine hala tiri and God saw it was good and God divided the light from the darkness agesigania which means ndaiganite ona cithaka ko utheri na nduma ciari hamwe wakakora bia ni hothe hena utheri na haha beach ni ha guo TV hothe hena nduma ugathi na yani bia ciatukanite atia no Ngai uyi science ndingitwira ciatukanite uguo nduma no theri ciatukanite atia ganitio God so it was good no koro bio wale murwaru we muhonu no uri muharu to murimo no athi na ndawa no athi na bia wale murwaru ri no ahona koguo murimo ni wehera ucio ni utheri no bia ni rari no ni ndawa iyo ni nduma utheri na nduma ciri o hamwe ri abao na it was good ona itairagayanio ni mwana leka kigeranio nduri bia cia kumutwara high school no ni ahetuka ndugetikire uhoro wa kwaga bia wikire nduma uhoro wake wa kuhetuka wage kuona Ngai tondu kuri ana hetuka ate utheri na nduma ni ciarianite no undu ucio ni wakenirie Ngai ni acaragia wega nginya uruini no andu agukuthi macaragia uru wega-ini mahana Jezebel nyina wa maraya uri acaragia uru wega-ini athiaga nginya uhiki korora kana mwiritu ucio na ihu na kwa andu makomena ngoma fani ni athiaga uhiki uguo kana makanya tokoto cimakiroho mwiritu tu akigoca uguo roho ni iganaga amenye mwiritu ucio akaundu gunang'ania ni onanitwo nake ni athinguritwo uthingo kurutwo thingu ni uthingo ukoe muthingu ni kuri gukoe guthinga na guthingurwo ende mundu mwega iko ke uri kiandisha ni ndeciria horo wakio eto hujja nyonaga mundu murata witu agitheka ayo ike ndi mundu mukeni muno tondu giko ke mwari ego igwo karigo igitura ko giko ke ndeciria tari guthinga na guthingurwo ni uthingure uko kuri andu athingurani ni kuri mundu atumetwo tu nigetha guthingure tu ndare na bata nawe tekenagio ni ure wendete Ngai ni kuzingua ndekega anazingua wira wake unoke mundu kithi kanitha wira wake ni guthingura no wigiriku no tugiru wa mwiri wake na ngwekirete kahuthu nigetha koneire nguo kuri ihana na uria citindikite nigetha rute mutungatiri wega-ini na warutwo wega-ini akuri atiriri weri ukira kuguo nikio gucaragia koko utari muhonoku we kotari mwiri koko wi mwiri-ini
ndungata ya Ngai nigetha urundwo ni mundu ri katahonokete biu reke ngwe ona honokete kuri maundu monekaga nikio Jusufu ona muka wa Potifa ndahingire maitho kana akirora ni muhonoku ni kurorire ni kuri handu uraga na nduraga tondu wi weakling uraga tondu wi mundu Jusufu ni kurorire na ona orite anyite to nguo uguo igicomoka akiurenjaga we imagine gerete thoko enjaga uguo oguo jaga gicaga atigire kagoti Yatomekira kagoti basi ya hindi yo na ndure mete mako hindi yo wakasi amucie meke akwa kana bathrobe na masandos mana mara Judas kana mamwathani anyitwo guo atigirwo na gakuo kana gatawero na mwaga matika nguo cia thiini ri tita cia thiko ici aca nguo cia thiini cia kosi hana na pe uria haga mwana ona mwathani ndonaga ahana tari na pio hetwo enda tusiririkana ahana tari na pio hetwo riu ahana tari kana pio hetwo gakuo ga thiini gakoho ndikane bidi kana ikundo mwaga uguo Riu ri ahana gwa nyitukio nguo ri agicomoka ikirekania gibungo akiura ni imagine mundu atengerete thoko enjaga korone we no ngeiria atiriri andu mona ndejaga megwitikia he undu ndeka kugira ngekire kuringana meciria makwa ma umundu uihuritwo ni ngoma ni kuga atiriri tondu andu aguku matinjui tondu tondu ndiani ri guku ti andu ingeri mundu tungicia kwina andu agikuyu kwina nduriri nyingi ko riu ni thaici handi haha no nyue mnazi pombe ama tembe la mnazi ndikire ngode kongo biu ndifuguo ndifutanga broka Nairobi nujua ndi broka Nairobi na utire mundu ngimenya ona kamera njakitie ni nie ndakia no horie na ngobia ri ugamigirwo uguo mundu angaika ri kiuranjira ri oza wolan Mboka ni menya ndia ndari DJ ni by the way na muthuri ndari DJ ni ndari DJ the college ndaina Saudi yakwa yeta go Shockwave Syndicate ndaina kinya Blue Post Dega DJ Rude Boy, Dega reggae. Dega this is technical. Dega this is DJ Rude Boy, outer executive technical massive. Adimum come to Asha Dabu Bakaida Kankara, Ja Rasta, ina mighty man guy dakire muruno. Nilikuwa naroga, chorogi. Gocha ko to kana koroga. Kalgo chajo mo chaja go. In a this time them worship Jesus Christ in his skinny color. Alanta me a sing hit song. Another redeem baby cause another one. Hey! This is all dance kings and queens. Tarikino ko di mundo game bakia dagete ko. Nigetha cigikainwo ndina kirikaniro ndikahunduka ndacamithitio nigetha ndikahane mwana ona kungiagira muno mbariria na kuhanekete itara undu njui kandairo manyoka-ini oro uguo ndigubatara kuhurirwo ruhindaria ciugo haha andu manjire mundu uri hunjagia wega ona mangiaga kuga ri nie ni ndukitie muhiano wa baba and I can see it is good ona ngirikia show ndibataraga muno nyonaga uguo ndoiga it is good ndahoya Ngai amukinyie handu oria weka ona wanyita ithano God so it was good Ngai ndabatarire kumba thi yothe nigetha one njega hau hanini obire otheri ni akenirio hatiari kindu kingi hatiari undu otheri ungikire ndari na solar panel ambie kiganda ngwendia thitima but it was good Dare na kiruru gyotheri uyu metende akurite hetheri kiruru utheri uyu uthiko ya keriri kana wekinya tha 8 ri ni ungacinete Ngai ruototia aigwete kurio ni mutwe but still rakiaga ruototia ri ucio ni gatuma tondu koya ruototia ni nduma ni negative no negativeness iyo ri ndiagiririe Ngai one ona gatundu turia tunini Ngai ekite ni ngoda guthioma atiri brother gwire kaundu ke haha nigetho kenagire Ngai ni ni kuri yo nditwo ni uhoro Ngai no wa Ngai tiga na haria twire rige ucokere kanyamu kau arap tondu riu ndete wo Rude Boy technical massive adimum come to Asha Dabu Bakaida Kankara them worship Jesus Christ in his skinny color alanta me singa me tera urecokere uguo awolan ina dizia akoni moja ndi hadi aje nikiroiga ni je juga ne maundu meyugithagio ona ucekete ndari horo wa Ngai ndari horo wa Ngai tacokera them worship Jesus Christ in his skinny color ashimenda gutukata Kristo wao ona ina rangi utahana wao kana hana wao akatothi kuhunjia ino hujia na kiulan ngano maigue ni kudara yo horo
Kwa ndio mekugeta hujalia kwa. Ndio watu ndiko nyitete. Tari uyu ukato gatwarikia show ndigoka nake ringi. Ukana ni ungorete heto ni mathagu mothe. Niki yego tubite kuo. Nikuda nete haria ndoimereire. No haria reke kwire itangiagirete ho. Ndingikahota kumiriria ndoya na no ndimatwire cira nginya emergency na nimo maihurite gwako kanitha. Ninde mathikagiriria na ngamenya haria moimite na haria magereire na haria mathiaga gacira kau mageragira ndikahurite ime handu hakumanyita nikyo ngwiririe kuria atumia bako mahana uguo nginya muthenya wo hiki niyo mamenyaga mwiritu uyo na ihu na nginya mwene ihu ndaramenya nari ukarigwa kari magaina na maitho uguo nitathimaga PH ihu rithima na PH ndiro agia nario riu ri Di mathimaga na ki hormone Beta na tutigane nayo kato inoke tucoke hale herio na kiria tucoke ya moderate me roho wa Ngai saidia baba moderate me riu ri kuri andu maturaga hindi ciothe macaragia ouru wega-ini koguo ni marona kwina nduma na utheri no ni marera Ngai utanamba kuhura hiri amba thengie nduma gayania utheri na nduma ucoke wihurire hi kuri andu mahana uguo na reke ngumakie kuri andu matwaraga mwana grade 1 a graduate guthi grade 1 graduation iko grade 1 na grade 3 mwana yuma PP2 athie grade 1 na reka graduation ya nduri mwana gake kaingira agwita muthie graduation ya mwana wake na rime PP2 nginya gakofia kairo no uga hana ke no uga niwe munene niwe kile professor ngania wa dawa wa veterinary kana wa dawa cia miti kana wa dawa cia ng'ombe kana ya cancer no uga ni neurologist ona kana ke ho gatia menya abuku du na kena nginya ngufia na rugi mwena tekauma graduation ni ndimo ndio nete gwitu na no mera hi lakini ndo kama uci kana oncology nginya kena kiratathi kiigana githuri kako kahana mwathani kako kahana athuri meo mako bara Israeli mako mena maathani mandikitwo githuri mari bari ya Haroni kana PP2 kana bari ya Haroni muhiga wa Melkizedeki na bari ya Lawi kandikitwo maathani haha congratulations no gene muthinjiri Ngai na nguo njiru hana mathiko na no njega riu ri mwana ucio oima PP2 athie grade 1 akamwita inyuothe mu celebrity hamwe nake na twake na ithuothe oima hau endorage mwana akoima hau agathie grade 3 grade 3 nigetha athie 4 ndikane hau meka graduation yake wakwa ngorende PP2 agithie grade 1 ugithie weka graduation ya PP2 akatiga wana aitu marikire ku tene riu tone marikire njike atia riu nie riu tone marikire njike atia riu ndika celebrate wakwa to waku nyakinyire we wahetoka handu ri ni hakua ni hagira ni hara mucamo riu tutihataire riu wakwa tukue ni atia ndikurakara we arenda riri o celebrate wake akiuma 3 athie 4 waku wa PP2 ri kunu twarikire tiga gwitiana kuo na re tondu mukigwe ndakuhurirwo ruhiri nigetha makenie ri uka join the masses wingi wa andu kimumu kia andu mungiki wa andu ukama join ukara ku appreciate mwana waku mwana gature menete nigetha akinya haria uria wa 3 nigetha athie 4 a graduate wakinya 3 athie 4 uria wa uria 8 arathi form 1 kana junior secondary akwatiga bandu bacio mathiri twekire tukimenya tutitiaga batura oguo kogo na kwa githii form 1 ri wakithi form 1 muka celebrate wakwethiri form 1 githii celebrate akatiga kiria wakarekire form 4 arime kuna distinction arime na tutigo gate thi form 1 aito marikire gututietiaga tiga nake rukona tiriri tawe mucerere muno ukaku appreciate waku mu appreciate wake na wake hau waku ari ni mu appreciate na twenda kuhurirwo ruhi nduka appreciate mara manini Ngai areka weteririe ke manene marekite kwene ndirakwira ona wagura nduthi na tukutuku reka nithiri turathime na tucokire Ngai ngatho ona tari na mbia ni tukaigirira moko ni ugatonga rucio reke tucokie ngatho ndukana intimidate ni mundu wage kuona Ngai ekite Ngai utheri ni waiganite Ngai na ni okio by the way Ngai ndobire thina ge cash Ngai ndobire the cash obire thina installment kahora obire thi na ngombo pole mdogo nigetha kuonie makinya manini no matume wone wega wa Ngai ndugobatara gukinya kurora thie ikinya rimwe tu ungingira ndege oguo yambe gutengera go taxi thini wa raniwe iraga Ngai ni wega ni aruruma ya monioro iguru ne wega ni yabatira ndukahurwo ni mundu wikura Mombatha akariu ni kirete ari kwa maguru iguru ndege yakari ukite kambata ne karadi yaku ni sawa sawa na ni rekereria nyone Ngai in my days of humble beginnings ndihobata kuhurirwo you don't need nobody's accolade to see the faithfulness of God ndugobatara ngoga cia mundu wone wihokeku wa Ngai we rute kwihuragira ruhi
weterera kahuriro ruhi tugacokia ngatho no gutura wina thiri andu aya nginya mwana wao akihika wakweka degree abatie ndo monera githomo iko ni muciaragire naguo waitiga nginya kamera cukuru ahike na ore arene arahika arekire degree ararikia arahika wakwirira ingira first year ukamra kihike nigetha igana neno ore tondu twatengeranitie na andu ni mathiage mbere ono ko magakua mbere so ndoetuke mundu akuhingagwo ni andu ati nigetha uhuragirwo ruhi Ngai honest tukanete nduma no theri God saw it was good to ndiaba maundu maingi nie ona maundu manini muno number othie verse number 4 othie verse number 10 akiumba indo nyingi kigani otheri na nduma na matu na mai na kigiothe verse number 10 and God called the dry land earth na yothe yari nyumu Ngai kogo kwari kumu Ngai agwita thi and the gathering together of the waters called the sea naguo mutungano wothe wa wingi wa mai akiwita maria maria manene and God saw that it was good ru ni ruhiro wa keri mzai arehurira maundu maya Ngai areka nigetha atuoni ona araika mate kuhura no ndihurire na thi koro injaga kwina tiri na kwina mai kuhana atari uko beach ni mai mekore turona na uko ni thi nyumu uko ni kwa nginya kwina miti kohotiwa matara tuko kwina miti handi tondu makama nyumba o uguo kuhana wacema ona ni bururi uredio ni mari radio kera Ngai ni kwega uguo kuhana ungitara kwinya kwina miti kwina miako kwina thitima it is far ni kwega ukira kuhana Ngai akiumba thi na still Ngai ni onire gwikwega wacaragia mauru ni mokona mandiko moigaga mathai ni mukuona rigariga ni mukuhingurirwo sheria ni mukuona hoya ni mukuheo kokiro caria wandi ni wakiona alikuwa caragia mauru tu no rokigua hohuo ri andu mewira oiga mewira no gukurutwo oiga he thiko cio kuhana andu maroragana no ri uragwo ni ndingihika thiko cio gutire kuhika ni partnership thiko mundu ene kanjoga oguo akiwa hoya mandiko megate ni ndi Jehova ni njiguiro la mukugaga na kiu mukuhoyaga rira mukwitaga ndahi mbere ya mbare ya Firauni kiu ri no kio ngamutua kwimenyagire to wahoya ni ukuheo uthie tonki wahoya kwira hoya ini mukuheo utietwo niki na nigetha witikie Ngai ni bani Saitani hindi imwe daimono si thiine wa ngurwe ciire mwathani tiga kawe na ngui na ithui kawe na bara na ithui muru wa Ngai ndugatutume kuria gwathaniriirio muthia wa mahinda tondu ihinda ti ikinyu ututume marima mandu matari gituri tututuwe no watho wa Ngai Jehova munene wa ita atanakinya ndia gututuira ri tucaire tutume kuri ngurwe iria tondu ngurwe iria itiakwiriirwo mundu ni akwiriirwo no tute thiine wake tutume kwi ngurwe iria itakwiriirwo na ni please athondekaga ni petition ni kwaria ciaragia na jaji cikiaguo kona iguru ndaguthaitha muru wa Ngai na tondu ni wiguaga wathaitho na mandiko moigite hoya-ini mukuheo tutieto kana ni mundu mwaganu kana ni mundu muthingu kana ni ngoma ona Saitani angihoya ni aheagwo tweto hoya hatiretwo athingu hoya-ini mukuheo no heretwo hoya-ini mukuheo Saitani ona ahoya mathikwe ngurwe ni kwatumirwo hakira andu Jesu ra Petro Saitani ni ahoete rutha aguthunguthia ora ngano ihunguthagio na nie ni ndirakuhoera nigetha warikia gutorania ri ukomiriria ari wa thoguo kwa Saitani ni ahoyaga rutha nigetha ugerio ugikorwo we nduhoyaga nake ahoe Ngai aguthikiria mahoya aigue andu aya honoku matihoyaga ni makinyire no kwa ngoma ni mahoyaga Ngai acio mahoyaga nio maheagwo ona Saitani we mwene angihoya ni aheagwo kwa wambe guthikiriria andu ni magakuhoera rutha ta Saitani no Kristo kuigwirira kuhoera rutha nigetha rikie gutoria komberia andu aria angi kundu retire kuheagwo akoredi hindi ciothe aca ni ndathomete ka graduation ya PP1 na grade 1 na kigiothe na ndahetukire gituka mundu akithomete githomo gitu kia kwa hindi iyo I became somebody I went to the high school gikwa tondu twakwa na ngari hani muigwa ndina mutwe mwega ona kono hanini I can agitate for a point and defend it ona de cukuru tha ici ndiko kitaya gwitambaria kare ndireka no ndiro cukuru ndo icindi thukuru anyona twanyu wodi mundu ona te mundu muhuthu so ndiri hau wakwa gwenda kuhera point ati God saw it was good verse number 10 wathi hau verse igi verse number 12 the earth brought forth grass thikigana nyeki and her building seed after every kind na ukigena miti yaciaraga mbegu mimera yaciaraga mbegu cia mihiriga yothe and the tree yielding fruit na miti yaciaraga matunda whose seed was in itself ila mbegu ciari thiini wa muti ucio kana itunda riu after his kind o mbegu igaciara kindu kihana muti ucio and God so it was good Ngai akiona atiriri ni kwagia na miti na ina matunda miembe teno mwembe cio wina matunda andu maria mucamo wa iembe acoke atume gibegu kirure
toko Ngai ndaroririe gibego tungiria giothe gutikire miembe ingiathirire ndi wani by the way gikirura kinyamu ni kiruru muno gikirura nigetha kiarura ri uri iembe na to ni sweet ri uthio kiriaga na njira hari ukarekeria ri riagwa thi mbegu ri muti ungi uciarwo ko Ngai akiuga atiriri uhoro wakwa wakiumbaga miembe ni wakinya mwisho tondu mwembe guone ni uri ciaraga ukarigitha miembe ingi ko mwembe uyu ri wagia na productivity wahuthiria wira he saw it was good ko wira ka kambuni ora ka kone klasi ligi 5 mwisho wa mwezi ni kareciarithania ati no urekoroka wira na andu maroke wira marute wira no kona mucara utirete nyumba kana uthite guku ndiani kona ugura floti haha wina irobi gathukumage o uguo twakona ni muti wi haha na wina mbego ingiciara kindu God saw it was good ndugubatara maundu manene wone Ngai let me surprise you my brother na ario ithe witu na ario ithe witu ara maratwirorera reke ngumakie muthenya uria Daudi ile tiete ngoda kuga muthenya uria Daudi ithanduku ria kirikaniro the ark of the testimony the ark of the covenant ithanduku ria mwihitwa rira yakuitwo rigathio nario gwathu na rikaniano thiini wa hema ya Dagon githijiro-ini na Dagon yakauga maita matatu nigetha inamirire Ngai to Ngai haria athii no arinamirwo ona iko hena ndume iri ko no arinamirwo ikiunikanga maita meri githi gupi homage kuri Ngai ikiunikanga uthamaki wa Dagon yokigwa aria mari kunu rugano ruu makiuga atiriri ithanduku riri ria Ngai ni riraturia ni turieherie guku ri turicokie kwi Ngai ya Isiraeli turicokie bari Isiraeli Ngai yao magicaria ndego itari cia ica ng'ombe ona iriku magicokera gathanduku kana macera kana mugoteni makigirira the ark of the testimony magitirekereria cithie makioya cia mokoguo ithie irore na Isiraeli tumenye ni Ngai watugiaga no cingithie ciroire maine ciure tumenye ti Ngai tirore aturiaga makirora ndegwa ciakinya magomano ma njira igithie na Isiraeli makimenya ithanduku ria Ngai na reke ngwire kirathimo kia Ngai ona gitakwitwo ni mundu no gikuo ni ng'ombe na gakinya gwaku aiko ndegwa na tihonoku ciakuire ithanduku so simple gitari akiri nyingi na gikurehere destiny hari uri be trusting God reke huragiro hindi Ngai tu ithanduku ria kinya bari Isiraeli Daudi we mwene na ane wajikiraga thina muno ngoro Daudi we mwene ithanduku hari aria kinyire hari mundu wari oire wetagwo Uza ario nari akiona ndegwa ithiete tondu kwari njira uguo ni kwega ni guthiriminde kwari bara yari corrugation na mahiga na tondu ciatengeraga ri cikiringa ihiga ikiina mohuo akiona ithanduku ria kwi gucomoka ri gwethi ritigetie hani ricomoke riringe thi na riagwa thi Isiraeli mathira ria thahabu rina maraika mwena wa mukerubi na mwena uyu ungi na gatagate githio rigetagwo giti gia tha makiona hinya wa Ngai na giti gia tha kienyuka na tha cia Ngai thire ni twathira ni ndu wa panic na reke ngwire hada akuya na panic button sometimes press the ignore button kwe maundu ri ignore na ugakoma we do your best and leave the rest to God ndukota kuhurwo hiri mundu ithanduku ria kirikaniro riria Uza ari hutire ritikawe akirinyitirira ni ithanduku ria kirikaniro akirinyi rigithi kugwa uguo akirinyitirira ritikagwe how ari nyitirire ritikagwe Jehova akimuringa ta John Cena ni hekada ya restoring ya gusagia mundu ikamuigirira haha ngingo guo ikagwa nake nginya karugo guo etagwo kin na gwikaga ko kamuri rock aikaga ko gakuringa haha nginya Jehova tarugire ta rock kana kin kana Undertaker kana The Rock kana Triple H Jehova akiringa boy iyo ameringire igotha riri rimwe ona agakimera you can't see me pa kadeo yaringwo ndiahonokire Daudi ona ithanduku riri ni rari andu akiuga ritiganwo nario makiritika mwena wa barabara na makiura bari Isiraeli muthuri wiho etagwo Obedi-Edomu riria onire ni yateo I'm not clear kana Obedi-Edomu riria onire haria yateo agithia akirioya na ni riria mundu akirioya tondu kuri mundu ngambia kabiacara kacine na kamunine na we wambia guteithie kuri ngari ungigura ikugiye uthie hathara wenderie mundu ungi atonge ukariga gwathiana ukari ukari ndawa iriku mahuthagira ukira handu ungihika utoya huragwo nyarire tono hare ume mucio ucio uthie pio mundu ungi ahike wone kamucini kagira maiguana it was not meant for you hindi ria ithanduku riri rioragire Uza rikimuringa Obedi-Edomu ario ya na iguru uguo we mwene handu hakuragwo nirio ati atongire record cio tonga igikinyira Daudi akigwa tegukua akigwa ruo na me niki tondu Obedi-Edomu ni amenyete mukuire wi thanduku thina ti thanduku thina ni mukuire Daudi akigwa ruo akimenya hena boy tongete na ndahoya Ngai
aria makaremwo ni kunyitira kuria kirikaniro aria makaremwo ni kunyitira kirathimo gya kwanyu muci aria makaremwo ni kunyitira grace ya Ngai atuhe matuko makurikiria we wamenyita uguo ikare kwe gutongie mihuko itagwo mbia meciria itagwo ugi maciaro mandani ciana Ngai aroreka kugia na kindu kingigutongia kiana nina andu angi wege gutongia to a position nginya muthamaki wa bururi igwe wiru nginya muthamaki wa itora igwe uru nginya itonga cia kambuni cigwe uru Ngai akuririkanite Daudi agithia kituma na rigirwo na tone amenyanirira aria mundu ndio kohora kuura ruhi tone amenyanirira aria mundu itharu kuriri wari hutia na aretiga ndagakue agireza mundu akimuria niki wekire ndukoragwo nirio Obedi-Edomu akimwira ithanduku ria Ngai ritikuagwo ni ng'ombe kana uza mundu tetheretie rikuagwo ni Akohathu Amerari na Gerishoni andu metheretira makeyamura bari ya Lawi na Haruni nio marikuaga na ciande ciao nigetha maritware ugikorwo ko na Bible ngari-ini na ndumikuite na ngoro no ikurage still ndugete no komere Bible uguo ti andu kurota na madaimono ukurota na mofio ithanduku ritikuagwo na nyama rikuagwo na ngoro ungirikua rikie ngari ri turae bagi-ini haria buti riho na gutiro cangiri utekana na ngari yo gite gya thutha one day no rigakurira kijabi wambatite heho-ini ya kijabi no rigakuria no turikuya oro uguo na tutoboke haha gutaki mundu ucio guku na maiga bismillahirrahman matiramenya nginya mate ona matui nginya murithire kuga atia ikiuria mori rikuite mari hutereke moraga ona riri aikoni ria kwiganithia tu na ritiandikitwo ngoro-ini yaku no rigagwika ngero umene Ngai rikuagwo na ngoro maguta ma Jehova mari ngoro ya mutha mutheru wa Jehova mutumwo wa ma Daudi akiro rikuagwo na ngoro cia andu na miri yao na ciande ciao agituma andu metheria Akohathu na Amerari na Gerishoni mari igirira ciande mathie nario ritiamoragire tenda kwari horo wa kuhura ruhi no wihurire ruhi Daudi amenya ni oima nario kwa Obedi-Edomu na ni athie nario Jerusalemu athie makinya mugwanja ebere athikiriirie kana he mundu kuringa thi akue roheni ruke kana marurume athia uguo semi ngono utaka maundu mothe ona ukiikia mutumia uko wi semi tondu kahe kundu arobitwo arora ukigia mwana nduramya kana gaku DNA kana ka nyina kana tiga kuna nyina gacenjanio thibitari ndi gutena na kesi teyo ndi gutena na kesi teyo muthuri akenda kuhuramuka tondu mwana ni anati wake na mwana athie ko DNA muthuri akora mwana ucio ti wake agithi kwa cuma muringe mutumia akiuga mbu mari thibitari maikora ona mutumia mwana to wake ti o maraya gacenjanio thibitari utaba kuyukira tagirira Ngai reke ndikie mbuthi ino Daudi athie makinya mugwanja akihugura kahora tari movie arorekana he mundu ria tondu hutagio rikoraga hugura kahora akiona gutiri mundu wakua gikeno kiria anyitukirio nikio ndetereire na muthikiririe gukinya Jerusalemu nigetha amenye Ngai ni wa kwihoko makinya mugwanja mari maiganu gwathara ngoi methinjo akiuga ndegwa ni thecwo cokire Ngai ngatho ungiambia biashara uguo muthenya wa mbere gutuke na tingure ndi na goro biashara ndikoraga na one day ikuri break even point wambiria muthenya wa mbere wone no watinda ho hatinagorwo no he mundu moka merorera geithagio mai sasa umefungua duka hapo ni akuza nywele tutakuja kwa uguo tu behurira ruhi and God so it was good hali haiganu ugani hega ugani chonjo ugani shalom ugani thayo ndeka ithano iguo githomo kiagerire ithano tu riu ri ithano ndume tukoretwo hakiruruini point yakwa ni ngirikiriria ungithi thomete uguo ri hena verse number 21 na 25 na 18 no guthoma ya muico ni rwa mahinda verse number 31 hakerwa atiriri and God saw everything that he had made and behold it was God saw it was good it was wonderful it was hizo zinaitwa stories za jaba Guy don't it was good at complete it is finished ele Jesus wagekua alama and God so behold it was very good aya onale kugete good no very ni good difference ya good na very good mwana wako akijita 30% ni below expectation ni that ni fair 50 ni fair akijita 70 ni good akijita 92 ni very good extremely good beyond expectation genda ukwiro kawega ka mbere gotheri kari good tiki imwe agithie kana kwina mimera ina mbegu tiki imwe akigania teri na mai tiki imwe ari ka gutwenera motheri twanyu tuingire tugituka very good ndagwira u ona remo kuiga mawira manyu ni gaka wira gaka
no mbie kwendia smoke o hau oro uguo uthoreke power sote magembao wanyitwo ni haku o hau oro uguo wige my melon wendagie barabara o hau oro uguo ugureke ya haho uguo wigithie tondu tu twenyu tunini twega ri twaturanirwo ri nitutoka tumawito gitoka kinene muno because you see it is not good but very good very good you mato good to ige twaturanirwo after creating all he had made he so it was very good roherwa muico ona kirikia kumbeiro ciothe ciathi gutire muraika wa mwira ni weka wega gutire nyina kana ona thuri 24 makirite ki ni kuri hindi Ngai aigite kawira gutire wa muhurire ruhi nawe mwene akihurira ruhi indo icio ciombirwo nginya umuthe nicio ituire ni ruhi ruria baba acihurire waiga kawira kanini kahurire ruhi mwambiria wira mwega ni oka kurikia na da consultire acha ahurire meciria opinion yake ndiramata rogo ndaiga gatira ngigamba haha basi imwe ndaria ngimagora tele mohonoku tande mohonoku ndaria horo wa mutumia mamina ke giothe nie ne ndona it is very very good kenagirira wira waku no gatonia value iri ohete iro rutaga because it's very good na no go tweka ona go tukire haha it is very good ndakena uguo tweka ni twakero na ithi you are satisfied maundu ini mo kuthi kindu kiega ta gukenagio ni uri ureka ne tutigena to hena maundu mega matheri ona hena moru ni sawa tu wow tohoi ithe bitwa matuini twate ritwa riaku we mugana mwihokwa marho maitu Jehova tugetikire twetagirire opinion cia andu nigetha matwire very good ni kuri mahuraga ruhi na ti ruhi maratuhurira ni ruhi maratuhura ni tuiguaga ngano ikiheanwo ona cicia maheni tukagea na rutani wa witikio uhoro wa karo agikoimagarire gagithia gicea kwa mundu mucii gekana gagithiuruka na gagicoka kwa mucii rucini gakira nyina andu ni manyendete the human race loves me tondu atonyo nyumba mutumia na ciana mekuhuraga hi ni kunyenda nyina akimwira wewe karimu tiro we megukuhuragira niwe mekwenda gukunina na gukuhura ruhi ndukareke tweterere kuhurirwo ruhi ni kuri matuhuragira nigetha matuhure hi twaria ciugo na tweka maundu tuona memega na wona memega it is enough acio angi ni makajoini tondu guti mundu twerete gwitana success mawira mataruta muthenya wa umuthi tikao tuhe success na tukirikiriria we wone ora tweka ntwi nawe ni good na ithe tuone ni good icio cieri tuke very good that is enough ala mataratukenera one day ni magatuona matujoin na ni makoiga andu aya mena Ngai and whatever they do is very good lazima barothi wa thayo lazima Maryland investments lazima aria othe meka maundu mangituma mundu ndakanitwo muthini kana ture muhoi kana gathi kwambirira ya kuhoya ni undu wakwa nginya tiri nginya hagwaka turathime twingwatanire kwa dini kwaku Ngai na kwa Muriu kwa mutheru twahoya amen asante amen we ina ko karo wage juma guthekana ni mahoya-ini aya reure ni karo wage ngomenya ko na ko higuria baitho ndore thuri ni rakene ni karo wage ni karo wage kaure kana si ko nduguthere kuhorwa ruhi yathire hwaini nduma-ini akiambia gucera kira turere anya tota gutonya riri tuthi haha hotheri-ini oguo turi nyamba matie nyamu ino yakwa wanda wakuwa kindu oguo turi nitugithio uguo tukwiyete mbura tundikiire ri nguhiririe utheri tume darkness yes tuke in the light no na takondo cio no tukuona ri God saw the light na no no gutwarora kandika hau uratuona uga tiriri is it good because God saw good that it was good it is very good it is very good riu ri indo ici nini gugucokia na riri na tuindo turi nigetha wow na ndo tweka tuona kwagiriire gwe kwega ona tungiaga kuhurirwo huhi ithuĩ nĩ twĩhũrĩte tũra tũkĩrĩkia haha ona kĩro kwĩhũrĩra rũhĩ we mwene wĩhũrĩre ndwĩhũrĩra rũhĩ ona kĩhũrĩra rũhĩ ona we wĩhũrĩre ona ndeteire tũkwaria haha no tũkwĩhũrĩra rũhĩ tondũ nĩ thabarĩ tũrutĩte aca ona nĩ thimũ ĩno ngwendaga mũno rĩu twĩ sawa rĩu gaka rĩ yes gĩtũ ona kĩrĩa tũgwĩka rĩ mũndũ gĩikare haha gatagatĩ gĩikare haha gatagatĩ maguta maitũ ri ngumude gaka maguta maitũ no riuga very good ngetha uge very good ke oro uguo kuti mundu maingi tondu kwina ndu manasema yule roiga hata mimi ningecheka hapa kwa mosquito ningecheka na tondu kwina ndu makomana rwagi
Nginya mageka oro meciria ndio mekite wega. Tondeka hazo ikwaria wega. Reke thi thutha wa kamera. Tondeka. No ndaigua riri hena kihunjio kio kia riri kia rwagi ni nego citi higurie maitho ndarikana ndi kamera-ini ndore ari kana kamera ni yakuona okay ni kihunjio kia rwagi yes ni ndi kiri sawa na nigo kana ngikuna mwena uria na thiku ici ni ndirona nginya ni uroya noti endakia ndio ni uroya noti ni turutire point ndirona ikiurira thi acha riu ri ona wira turaruta ri no turaigua wi mwega na kumaria tukire guku bende turahunjiria Diani Diani by the way na kundu guku ni kundu kuhoreru muno na undu uria urangania ni ati tugiuka tukiambiriria tutingia hurirwo ruhi ona ni fight daindo kana ndahurire ruhi ni uria ndeka no yahurire muno tondu riri maundu mathiaga makiagiraga makiria o muthenya koguo ri kila siku inakuwa very good riu na kone hari makiria ma very good ni excellent after excellent exceeding expectations good wakinya hau ri wakinya mwisho tugeteithia rigo kai mundu athomete nginya hatondu no hago thoma na hau ndu thindicana tondu hata ukora ndi alumni wathukuru yeho yandikagwo moto thoma witeithie alumni wa Kenya High thoma witeithie atarathukuru ku alumni wa Kenya High ni boys karika ye da lo vire kundu gitwo grada ri abendige faradi ado vire Kenya High we ya ka ondu asa nginya ndira la vire Alliance Girls in fact riri ndageragira na hau Kenya High ngithie Bahasha FM kore ndaruta wira station yakwa ya mbere 2011 na undu uria bana ndiamenya nyumite kana Kenya High ni yayitu kana ya Kenya High ni tu mu ndimire menye tero ndahitukagira ho menya kuma muthi okay thuku cena kuigutia ndo mamenya uhoro wacio so ndira gukiriria na njira ciothe you see kwenda sana ni kwega riu ukihana ri tigana Kenya High na kuria kungiru ithu twe Diani by the way twe Jopa Paradise Diani twakinya na ni undu uria urangenia mundu gitwo Monica Evans so no Monica Evans thokio Diani kwina buroti in fact ni ona no ngumakiria ngwire ni kurikia turarikia actually ona no turathie muno akatumahe notice kimenyithie ona bera tuthiete muno Irani ni notice okay nio haya turathie buroti cigana muno hero kiacingo upande no ka nio no kuriga no wetikia na ihenya ini sote nduretikia githomo giakwa ni githomo giakwa ndara gwitikia then Kenya High mutia thomire githomo kiria kiagirire riu ri tumethuthie buroti cigana tutitigetie buroti in fact ni guku ndiendia buroti ona emwe tutigetie kuota cigana dread tutigetie kuota igire peke yake umuthi niguo wiki igire ciathira ciathira umuthi by the way wiki igire ciathira umuthi kubaria umuthi by the way ya 2 weeks na tutigetie kuota ici kuota igire taka we mbere tuthiete muno ri taka ndemera kaundu kamwe ni kuota igire etagia mapu thiini wa namba ya baruthi ya 0798008008 kana yakwa 0720203721 riu kuota ici igire ri tumataririe ati ino niyo project ya mbere ya kambuni ya Mariland ya kwendia kuota eka kana buroti cirengetwo na size ya kuota akaikiu kiu buroti gikuingira ndugiga eka ndugiga eka cirengetwo thiini ndugiga eka Jehova njeheria kigo buroti icon ko gutuma coyo muthi gukinyanira riu ri kuota eka cirengetwo na kuota hapana uweze anza na hiyo uweze anza na hiyo kuota cirengetwo na hapana hauwezi sema icire irengetwo in form of kuota riu arauga atiriri of kuota eka riu kahengecania ndetike we alumni yes riu ni ndwambia uprove uria uguga kana mugunda uyu ri urengetwo in form of kuota na kuota eka by the way ri ithondeketwo ni buroti igire cia 50 by 100 ini
yani kuota ri kuota eke thora katone buroti igiri cia 50 by 100 ke to no nginya reke gweta buroti ni sawa ate barothi tabiria ada ma turora ari umetio the moyo horo ithimi Ogo urenda matari go mahota kunyita ate eke amwe yumaga buroti nyanya cia 50 by 100 very good no yumaga kuota inya na eko imwe yumaga nuthu igiri wanyita na eke amwe yumaga ekoro imwe nikio 50 by 100 etagwo anei kodo shumaga cire nyanya koguo ri ha tutirendia 8 niguo turendia quarter of an acre koguo ni double ya ira twendagia na gitumi giko tukendia iri kari iri quarter ri ni tondu ari ri hari Jopa Paradise Diani ri maundu maria ungikira haha ri ni maundu marabatara wararie maundu marabatara wararie tondu riri ungitũrĩkania gwaka kĩnyũmba kĩnene ri nĩkĩrĩ batara parking nĩkĩrĩ batara gĩkorwo na swimming pool nĩkĩrĩ batara na tũmaũndũ tũigana ũna ũguo nĩkĩo tũrengete ciĩ quarter ici ti 50 by 100 ici nĩ quarter koguo ũngĩgũra buroti igĩrĩ ta magũrĩte igĩrĩ ĩyo nĩ nuthu ĩka na nĩ nginya gwanyu gĩcagi no korwo ndũngĩkinya nuthu ĩka Rebadini na nuthu ĩka Diani atia kũndika nĩ banga itũ tũra igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda rĩu ke imagine we Diani wĩna nuthu ĩka wĩ kũrĩa guothe ũrĩ wĩragia andũ atĩrĩrĩ ndathiĩ kuona kamũgũnda nako na Diani kanuthu kanuthu kegwĩre nona kayore bothire ko 25 by 40 30 by 60 30 by 60 guku twari horo ariri wa quarter of an acre haya riu ri to hena mundu woka ha mugeni ri nenda ngurie ciuria ciganona kiuria kia mbere ungekate baruthi ni yongereka ngurie yes ni yongereka ngurie ke ngurie we mwega murori wa Baruthi wa Thayũ TV nie njitagwo Maina wa Maryland na twina Baruthi wa Thayũ haha ngenda kumuria ciuria cigaine na mugunda turendia guku witagwo Jopa Paradise mwena wa Diani nigetha nake atucokerie imwe kwa imwe karibu sana thank you yes riu ri ni undu wa ageni ta matariria umere guku twi mwena uriku twi kundu gwetagwo Mombatha Coast region. Okay. Coast region. Ugweta coast wa kugweta Mombatha. Nona andu ingi gwitu gicagi. Yes. Moi Mombatha ni kuo coast. Actually mati gwe county ingi. Pana moi riri Lamu, Mombatha, Diani, Peketoni ni Mombatha. Yes. Koguo haja nguhireke ndiwe twi Mombatha, kundu gwetagwo Diani, iyo ni South Coast. Yes. Twanyitana. Goko ni South Coast. South Coast. Yes. Kuma haria ndiri. Ndi haraihu na beach he beach haitagwo Congo Beach he mundu na uria mundu witwo Gladys McCormick Congo Beach ndi haraihu na haria ngũcio nĩ tũraigua thauti ya maĩ twĩ haha yes haya riu ndoka ndakinya guku ri nĩ ngũingĩrĩte Leopard Beach to ndikiri haraihu muno kũhũmũka kũ mera nĩ kũnyuire breakfast alafu tunyona mũtungatĩri kũndũ kũrĩa nĩ karia kau nĩ kamuka wega mũno nĩguo nake meditate ndacoka riu ri ndoka kundu gugwitwo South Coast Diani ri njukire kundu gwitagwo Ukunda Airport yes ndiri haraya wanyita ha ndauma Ukunda ri ndoka Narami ndacoka ndaingira na Kamburo kuma Rami-ini guka haha Jopa Paradise Diani ni ndagika igiri na ndaingira na Kamburo ndacitigira handu haria guo haha coka hagiuka guo ndoka itura wa mbere ri na thitima ndoka haha handu hena police station iri haha 100 meters from here 150 ni police post ya TV na hena health center nene muno hena ndu ingi hau wanyita no ndoka nduikanirie Jopa ukite uguo uguo ndacoka ndaingira kundu guku ndakora itura riraruguririo wiki igiri riria getwo in form of quarter acres rikairigwo na rigabangwo wega itura riria rirarengetwo quarter kadhaa na riria ritigetie quarter cigana igiri ndacoka nda understand ati ona quarter icio ri korwo andu aria marabukite ni mararihire tutingire kundu kuriku guku koguo andu acio no makone maratwirorera haha maigue ni quarter ciao turendia moige tigai riu mwena rio umagarai inukai thank you muno mwiroreri witu ni tondu wa gututhikiriria na acaci aria me guku ni wega munyite mugeni wi guku aretwo Monique Evans mumunyite ugeni na mumuoni hari ageni maikaraga na wona twarikia service tucemanie vestry ageni nigetha turekanya cirika hanya ko emuji ya umuthi riu ri ndoka ngwire twirwo ya keri kuma beach-ini
second row from the beach. Waduta mĩario kana tondu no merugera ati urigani ruginya ni ndirakuhoji ni urigani ru kana kujore kyo rugera rekire ni ndirakuhoji andu ri ona tari urahoji gacokia kiuria utorite ona tari urahoji ni ndirakuhoji please reke no meri ndirakuhoji riu ri ni wakorwo amatariria nginya kuma haria haramini riu ndendo matariria tiriri guthie na kuona muona uria ungi wa beach ri tururaihu igana kana twiru ya kaigana. Actually, yes, we are second row from the beach. Yes. Na niwe ganjire andu aya nigetha twendie mugunda uyu muthuri uyu ni andutire Nairobi akinjikira ndege tondu ndendagia kindu itambite gu confirm akinjikira ndege na muthenya uria ndiko ni ukuririkana mutugaturi wa JCM gwetwo Bishop Ben akiamurwo muthenya ucio niguo twaraririria tukariha ta ndege wa guka guku tukire kuona kundu kuri kundu guku ngiuka ngimwira woi guku ni tuneane no kina ngihetokia ngicoka ukinjira atiriri tondu ni hakuhi na beach he mathabu utangenda gwika tukurenga in form of quarter 100 by 100 nigetha mundu ukwenda guka kwa ka holiday home no wake Diani ni kugite na wongerereku wa Airbnbs muno ni watari gukorwo ni maingihite muno koguo mikaya ya ihura ri handu acio kugairwo Mombatha ri mara encourage kugira Airbnbs tondu kundu kwirugera na bado ucoke uthie beach ini tambe mere bei tucoka tuthina itena uregi kundu guku kurendio shiringi milioni 2 peke yake kuri mundu wa cash arihe na mieri 3 kana 2.1 million kuri mundu wa installment arihe na mieri 6 na igirire deposit ya 200,000 wauga kuriha ni milioni 2 kwi mundu wa cash na cash ni mirigana mieri 3 installment na tumaheaga mieri 3 ni tu mutumire wa mbeca guto toba mbeca cio thiothe rio rimwe tukamahe mieri 3 marihe kahora nginya rike nake mundu wa installment ni 2.1 million arihe na mieri 6 na igirire deposit ya 200,000 haya koguo ndeke no mundu ngetia map thiini ya thimu ya baruthi ya 0798 008 008 0798 008 008 otogithiaga na mbere ugutumirwo map na broti to kwota ici igiri itigarite no haria hihi na andu maacereirwo turona umuthi ni wega tuke turikiririe riu ri wauga ati ungireha na installment ni 2.1 urihe na installment ya mieri 6 ngacoka kihunjio-ini nene njoga notes ati gaida akire menye ni ngwita muhunji haha tondu umenye ha undu ungihingica ndie na gikunjo haha ngwitekie ndiracokera uguo njokete ngwire that is very good ndiracokera uguo muhunjia eha kinjiguaga augire ngiiguaga ati ngai ndombire thana muthenya umwe ombire na thiku 7 ndenda kuigua concept ni ojetereire ndukihorere menya kuga no uge urigire horera ngai no hotu wa kumbathira muthenya umwe no akiona ni wega athie kahora mande uguo thiko ya mbere ya uguo ina gikinya ona ndo turamenya no mahota kugura mugunda o cash no turamahe opportunity ya riri ya guthina installment uguo kahora koguo installment ni kuga atiriri somehow ni bibiriko haya by the way installment ni bibiriko yes ugakorwo ati ndui na kiuhoti gia kuriha ciothe hamwe ona wina nginya kana ringi ona kwina kiuhoti no no mbeca cio gure na maundu mangi ungekena yes no tugaku encourage ati no urihe kahora nigetha tubeca tutuma na tu ringi he maundu mangi ungekana tuo after mieri 3 ni ugurite haha no geka undu ungi no ngigura kaciro honokia mbeca cigana 100 rimwe ua 100 na no 100 rimwe ni cigana to ingire ndege we Nairobi ucukire ukunda wena mukahore mwe gothi wikara kuga kwi wiki ngimo ria no kanyua ucoke Nairobi igana igima mundu ahonokia atirire baruthi igana ndo wethe ngiri imwe cikinye 20 igana ngiri imwe kinya 40 ngiri imwe cikinye ngiri igana koguo ndukaire mbeca icio ego bare bareko ndukaire mbeca icio igana ni ngiri imwe kinya ngiri igana
ne ngiri mwe nginya 20 ege nginya 20 maita maigana matano ndukahuthie ngiri igana rimwe ngiri igana ngiri cio ngiri igana icio ne mbeca uroka nacio ona na ukena cia family yaku ucio thire wega wiki rimwe ungire cash icio mbeca urahonokia na cash tugana mĩeri igana 3 koguo ri naigua nginya uria gwathire nginya hindi iyo installment ya birie tene koguo installment ne bibiriko na nikio tukoragwo na option iyo tondu tuwetie andu othe mari na uhoti wa kugura cash na wewe no uhoti wa kugura cash tamaka tutirakurituhiria tugakuhe mĩeri 3 yani onake wa cash arariho na installment mĩeri 3 riu ri ni undu urakigenia atiriri ani ngumucokeria ngatho andu a Ngai na kainyuothe mwigireire kuota eka guku Diani mukenete ni no ndimeririe uguo mwaneririe gwetanio na South Coast mwaneririe gwetanio na Diani aikonyo igire thini wa Jopa we uri umwe wa andu aria akenu muno neguo kire gike kia mwaka wa 2024 meririe uguo ani ndo ade mwere dikugo aria mugire ugire ati ndi mukigu muno ndi muge muno no haka ndona ka utheri yo ndi gatibari ha ndona that quote ne aguru ikoro mafukuini wigire ati riri ndi mukigu muno na ndi muge muno ha ndona gatuma ni ndi mukigu na ndi muge muno no ha ndona ka utheri bas nona uri ugite that quote aguru ikoro mafukuini makindikano wathio uguo wagio ne andu kamera atiri ndi mukigu muno ndi muge lakini mbere akarikia kuna kamwangaza nda kwero guo niki muturire turatura ona aciari tukona umurio ni na Mr Maina tuimire Nairobi tukirehe aciari itu guku ma na twamarora wendi wao ni gukurira guku no matiaigithirie miaka yao wamarora kiuri ni kai mariku in fact tareke nguire muirori ni to kwaja twina thire wao tondu twikuri ari wazee maikarite guo moigire atiri na no amenya riu ri no twende kurehe anyina wangania guku athuri oge muno reke indimwire athuri oge ta ithui no mendaga chance yake ri no makegwatia atiri riu atimia ao ni megwicokia ona maugire atiri no reka nguritarie maugire atiri ngwire na kai amaitugu magiuka uko no makenei no riu ri ni mutingi mahota ngi mahota ne riu moke na mari bariki uti mutare tebe yake na no niki ni tondu wakinyia miaka 50 guthi ugo 60 70 ni unogagio ni rugongo ura kire kwa atiriri mathe akiokire guku iria-ini ri kai akuye gukana nguo ya matha gitamba yake ari tubia uyu ngo wamakagia muno kai gukana nguo ya matha guku iria-ini go point yako yuma riri no nawe tha ici ndu camite guku boy ni migunda mingi muno guku believe you me waguthana hau 60 yes ukanjira woka tu o mweri umwe tu na no menya andu acio mekaga atia uka ugaka holiday home ukamitige ikomborithagio no riria uratua guko kaheana in advance ukuigana ni ndiroka kundu ku gutikambe kuneana o mieri ta iri akirungoka koguo ugoka kuma April rigi May haria kaheo kanene hagira ugoka homoka kundu guko riu taru mundu ta muyo ri tondu njui nyeci ugacoka Kenya na kuone kabiti haya ne kabiti ndoge ka holiday home atiri ne kabiti kwa weciriria ndi no kuona wa kabiti ne kabiti ndoge ka holiday home na nji wake gwata mahembe muno ngari guo nduirio ne tikio riu ndoge ka holiday home ru kabiti riu na riu no atoro ni bakti gwakatie te ndoge aka gwaka na umiake no ndogirehe breeze kia hinya ni bakti kabiti heriwa no ikiria jatiri hura mai ya horo gakinyirwo ne karukungu ka mai macio kaigwa ta asa tigiti ya mai ora weka riri no na kanyam karaga sprinkle irrigation kau ai ugatwana iguru biu yana ta kwaura kona ta kwaura wakaro huwa kaigwa ta breeze hedo urageria gwethera Diani ni ku imagine riu ni gwethera Diani o guti Diani original yeho like no koguo ri tabahena mbere mundu agienda guitera nayo no ni ngwenda kumuwona ndimwire atiriri twaruguririe tiga mande ni urariho area ngi ni hindi twagutha wiki igiri ta wiurie mundu uyu urendio na wiki igiri atiri tutigetie kuota igiri ri kuota igiri peke yake mugunda twaruguririe 2 weeks ago ati tuoka kuneana kuota igiri cia mwisho nigetha kiume giki gituke tucokerie Ngai ngatho ni twarikia ri fanya hesabu yako koguo ni ngwira undu umwe
weke wega uri utene akorwo rurenda kuhetũkwo ni Jopa Paradise Diani na bai tutiracoka guku na ihenya kaba gukwira ma tutiracoka na ihenya ona no twage kindu kingi to niguo ndarutirwo Nairobi njuke hure mukonde no anyita citigarite kuota ici na kuota icio ri kuri andu marari savite na matingigiririe tuke tondu tuigire kuri serve ni kuigirira mbeca no anyita kugo agikorwo no wende kuota icio cirari savitwo na ene matingiririo naki tondu he ihinda ria tuko tuheanite ria reservation riu ni ngukwira woe mweke o thaici na actually wa dire forget about Jopa Paradise Diani completely ucio no ariganira no giko hinyo gacemania na project ingi no ko gacemania na kuria thiini na ku uguo no riu haha turi haha ni mundu wa Ngai aguteithie utuike ati ni wakigira na kanyamu haha 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 yes iyo ni ona mbere ungitia map nayo tukiuma haha uguo ri riu tuthie twigutumagira na otona mure hindi wengi ona kondu no hotu wa kugura wicirie witie map ni wega tugutumire wirorere kwirora gututirarihia no manye tayuga moya tuireroreire wa moyo wa monyerораgira we ire ginya ndeka mutho thaici no kwirorera rerorera no kanderetia mapu we aturoragirwo uguo kogura kuri netiriri ona ungikonyu kwenda gwetia mapu ri etia ona mbica ungienda no nginya mbica ni tainde mutumi mbica wega muno ona mbica ungienda tugutumira ciothe irio ciothe urenda tano nona nina uyu nina twambia kwendia maridio ri atiriri ni ndienda handu na beach nina ni kuma turoima Jopa na ndakuona no woka ni kuma turoima Jopa guku etimakia kuota ici nina witu na deposit no 200 nina witu ta imagine deposit no 200 nyenda kigwira ni natha nina watura uga kurenda handu hakuhi na beach ma riu ni kuma turoima ho oye wewe kwatia ma namba cia thimu ire hau ndagwikirira 0798 008 008 kana 0720 203 721 nona mundu wothe woka Jopa reke ngwire ona Nairobi ndarikoragwo na pressure let me tell you gutiri kindu kiata kumenya haria waigithia ati ni ndo njatagireire uguo ni ngenda kurikiria maica makwa Diani it is so fun by the way ina no ngumakie andu othe maraigirire guku ni makoretwo me investor aitu bakoretwo makigura na ithue uguo ni andu mena tuindo ati mundu no anyite kamwe hau okaigirire holiday home haha ona reke nguhe ndu ngi ningi barothi nona nginya aigiriria mwe guku mari na mathire no mundu tu nyigua niku akaguthuka mbere hari mundu yaha ringi uratwirorera arauga o ina ndirako tondaigira kuria Edeni ndako tondaigira kuria Atlanta riu eni no ngurio ndu umwe kaba kwiaria riu thina wa mera tukirikia ungiamerie tukiambia we wi mumemba we ukiri mumemba we cannot ignore you we have to listen to you to do it all the members ni maheagwo priority na twarora kaundu kau tukona ke very good members ni maheagwo priority onyita kigo giago na kaundu kau twakora tukona very good very good very good basho gukwa wi mumemba kaundu ke gatukenagia muno na nikio igwa nginya taruo cio maigira ndaike no ri tuga manyitwo geni nyere mekuo na nikio tukwiraga ungikagia na andu eri kana atatu kwihoka Kenya mahuthire tondu gutire handu tuthiana na nyuki tugathie matu tugathie Konza and everywhere huthagiro ithui o ithui urona haha kira mivira yaku tondu we sure na ithui so ure mundu wothe araigua bio ni arendaga Jopa no ena project ta enda ni ndarikitie kuriha tuhure thimu rori twarie ciguthire wiroreire birirage nduingira thimu WhatsApp na guku witagie map ni getha tukingira ri cia guku ni njoru tondu cia thici tigarite igiri ti uria Mr Maina augaga ena kangeigite hatiri karia ndinako kautigana nako na nikio moigua tuga atiriri ni tuku encourage mundu akagura ciothe mundu akagura buroti 10 ciothe o mundu yana chance ya gweka buroti kamwe nigetha riri hindi ndu cio maka macemania haha ri macemania ndu akuma thi ngima na ugi tofauti na maundu matiganite itura rigoka rikurite ati mundu no aigithia na witikio ihinda ria witikio ni ithiru amoyo nona haria kiambi kone koronji turaronji umuthi
no tukwira wigithia na witikio no wa muyo ne ngoda gukwira witikio no refatara kindu gitagwo actions witikio refatara kindu gitagwo actions witikio mutheri ndure ki umithio ero thitima ni ciakirio thitima ni ciambia gwakio riu guku ni gwatuka koguo ri wewe na witikio ri weke kaundu witikio na gwika citwana undu umwe good na ndani kama madam mungi wetagwo Dibora wandu bahari tukwaria riu mundu ndikana na Waiman Jane athire ku ari okuo Jane kwiri tweta kwaria nake riu ri ngai bitu ni mwega inyuothe murageire na chance ya kugura Jopa Paradise guku mwana wa Diani muko mbere sana inyu mutanagia chance iyo mutikaigwo mukimaka tondu stirakire nyingi muno stirakire nyingi muno na we uraigua ndungera kuhingiririo tondu hi maybe wena project ingi ungio twarie na ithue tunya tuguteya in case no tukore hi na kaundu ri no ikore gwirire no ri twakingira inbox ri tutigukira maundu ma naturally ni uheka heke guka inbox tondu no igwa ni igire itigarite kuota igire peke yake kugwa ciathie ni ciathie thogora cio turakwenda ni inclusive of title deed, investors day na maundu mothe kila kitu na wewe kujitira baya Reverend Mureithi ni ndagwikirira hau ni opinite koguo tunia kuheana namba by the way namba yake hau ni ukumena ni opinite hau iguru haya riu ri Jopa Paradise Diani ni kuga toroigo horo koguo kimia gike kingi kwina possibility muthenya wa Monday tuke gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyithiria hau na ni undu wa Jopa gukorwo ethirite so akorwo ni urendaga Jopa ni uronaga tari ona time ati acio mekugutha mweri hau umuthi ni twarikia kiumia gia keri in fact acio mari savete koguo ni maraigirie tutingiokire gucokia ngatho-ini koguo ri na tondu hena andu ari marari savete na matigiriire kindu ona tutinoka kumamakia no ni kumera ntiriri riu uri ukuigirira niwe mwene kota icio tigarite atiri ndungi ona karuse karuga atiri tutumirwo mbica ona kabatu ni mabest na actually umwe wari magurite ha ni rifaro arereirwo no mundu tari mundu akona atiri ginta wa mwe akona atiri tundi no hoti tha ici ri reke njirire best yakwa ingigeka holiday home tutigagithia gwake niguo arekire okay arereirwo ni mundu that is good we appreciate for that koguo oya namba ici 0798 008 008 0798 008 oya namba icio uhure thimu na ino ingi ni 0720 203 721 0720 203 721 iyo ni ya Mr. Maina muhurire thimu mwaranirie na nigetha na actually tinga no nyingi to no igwo ni kuota igire itigarite koguo nduka expect ati igwe ati maundu maingi abana na by the way urokiraga video ru gutumira by the way reke ngwira atiriri nuona we uragurire Jopa nuona we utagurite ndukaigwo kinoga ni kuingira inbox citu ujitie video na ujitie nginya mbica for free either kanyu gutaka ndugurite we nitishe ukange nazo uigwa wiganirite ndakwira no nyura kuona ndura hiro ko ndura takwa nyundo maundu ma mbeca ri mundu nyiraga mbica keranga ikaundu ni ndirendaga no tondu ni cia hetuka Ngai nyuga kaundu kangi ni ciaragirio jira ngwaririo ona ni uthiaga uguo keranga ikaundu kaigwa mundu aina gathire gakuri ni akuriha na no wahota kuigirira no riu ri twi 11th hour ni tondu haha ni haria wira Ngai riu no muhaka uke riu tin Ngai ni okaga riu no muhaka uke no nginya oke riu ni ngukwira wega ati citigarite kuota igire na koguo kwaya gukorwo emuthi niyo show ya mwisho ya guka kwendia tulistigete kuota cigana igiri hindi yo tugiuka haha ciari nuthu by the way cio ima nuthu cioka nginya igiri I mean what else you want riu ni thabari ya kurikiriria ni ngukwihoya wihika hike turikie thabari no hamwe ukorwo wigwateire mugunda second row from the beach kumara mini uroka na kaburu igathirira handu he hari oguo gacoka hagoka wega nginya ukaingira mugunda-ini we nyumba uigwa thauti ya maĩ makihura na magiuka makiumara kure magitinda that is it ona makiumagaraga onamo o uria mundu umagaraga ri rĩona maĩ mamagaraga rĩu magicoka moka na bunjo mahurite uguo alafu ni tugikara uguo ri
Nita riri tita ntatumanyunyu takaruhuo tikaruhuo kaundu keho kega nginya ukaigua yani we yes mutungatiri uka nigetha urathire andu aya tukirikia rathira andu aya tondu he mundu mbeca ciake ikwamite ugamira uguo mundu aigua mbeca ciake ikwamite na ni arabatara kiugo good na mundu akirathirwo cia kiuma tumurike na gadget ya kiumari na ndaigo guo nigetha riri muthenya wa mandi akoo tugoka gucokia ngatho andu aria magurite ni njui kuri muigite manointirwo na ikorwo wi hau ni ugurite na ndugite anointirwo ni ugubataka tukuhakuhiririe nigetha muthuri ucio tukinyire kugweko ni ugurite no ende ku anointirwo mundu wa Ngai haha na maybe no ega kumwira kumera nginya bata wa ukianointirwo it's very important tondu maguta kana ihaka matuma kindu gituke kiirigire na maguta makombe kindu gitagwo kaba maguta ni roirigo mwana angiuma nda ya nyina kwathiukirwo ni mai aciarwo kauku thi undu wa penda ba kuonga athambio kwa maguta akumbirwo na macu akaigwe heo nikigwa damu ya shokora egimethambia ni gukwekuaga ichokoro gemethambia ni yakua tondu amiruta gikuri kira mikunirite giko tondu wa mithingura no yukua ni heho ni muonia ona mwana ngimuthambia mwaka maguta ni marero irigo ni marikava so whenever anything is anointed it is protected and ikiona mundu akawaida tagire maguta hau na hau heto muthamaki kana muthinjiri Ngai nikio tawa kuteua set apart nikindo kiamure kiamura kuamura ni takuga separate ku ugitiria maguta kindo gya kwigeta separated it is preserved kuni akwa hefa tatodo maguta matirumaga ndoci ngicumbi na indo gitakataka nyingi cigakagwo zinaweza kuwa ni kama kishirikina no maguta matire maruma maguta thakame no irume tondu ite mundu angiitira ho ni kumunya munyago no maguta matire maruma maguta ni kunoria na ngoima noru ni maguta kuni hari bata mundu gukorwo atite kindu na tuthagira maguta ni tondu wa indo iria itakuirirwo mugunda ndokwirwo ni thakame ya Jesu ku thakame ya Jesu ndingirutira mugunda wira thakame ya Jesu rutagira kira kihana muru wa Ngai mehia na kuohero tukona muoyo no ngari ndungimehaka thakame na migunda citi akuirirwo cio ciamuragwo na maguta koro cito ni thakame na gwitikia Ngai ici ciothe cia kwa maguta ri ni gituga kindu kia murire ndugata ya Ngai na Ngai ni uturathima alright so that is very important Ngai arotuma kiria giothe mwirigireire na tuigire nigetha mutikana guku thi mutari mwakenere na nigetha mutikana tureta andu maturire macumikitio ni Ngai ni ngohoya Ngai mundu wothe urehoka Ngai na akerigirira Ngai ni tondu wa kindu agiana ni ngohoya Ngai nigetha ndukanone ha guthikwo utari wona ha gwaka ku ndahoya Ngai mwene hinya wothe amuhe thayu na amuhe utonga riri ona gitio na nigetha mundu magera maitho-ini manyu matigeraga by coincidence ni kuhariririo kugana kindu giaku na gutire kindu kiega ta kugana kindu giaku utangiathiru ni nduraga njuga nie Ngai areke ndikanaga my father yakigura mugunda ndariku na by the way ni ugure itangigura na ndi wakwa nigetha achieve kindu itago giakwa tiko turagi muhoi tukona mundu ukanagayanagira so from today ni kuhoya Ngai utukana kinya hindi mwayanire mabanga gwitemanira mugunda wa thoguo kwaja ta gwitu Murang'a mugunda igana rurimi tungieterera hau no turaganire umagara kuri mundu wombitwo ni Ngai ngirikia akarathimirwo kwene ta Jusufu kwao enda kuragwo ni brother ciake tondu wa mugunda to ithene amwendete akamatunya mugunda oimagara ena Ngai kuria athire Gosheni akigia mugunda amenda kumuraga no amahire mugunda Gosheni ona ithe agairo mugunda ni kihi tondu athire Gosheni akiria ithe ona wikaraga guku no ko thoguo na nyuko no kamariro kiti umahete handu Ngai mwene hinya wothe muthamaki watha rathima andu aku matiuma haha nigetha maihurie viewership moima haha tondu haka metha muria tariho na ndwaraga metha no kahara kiria matariaga we were not called and invited to be mocked tutietetwo ni wenetha tuherithio twetiro hena kirigiriro magaithie ngundu ona utonga tondu mundu murathime ni amenyekanaga na kiria enakio thina ti uthingu thina ti Ngai there is no dignity in poverty mundu mutarukire enjaga ona ikorwo muthiomi ndangionania hinya wa Ngai reke andu amonekane mena kindu menakio nigetha arĩa mamathekagĩrĩra ũrĩa moigaga atĩ Ngai wa matuina andũ matingĩtuĩka magatuĩka na arĩa mendaga ũrathime mũndũ wa nyũmba yao nigetha mathekagie gĩconoko reke ũmwĩrore atuĩke nĩ mũndũ ũcio arĩa indo cio ihatĩte handũ ihatũre tondũ we nĩ ũhatũraga
deliver their property, deliver their wealth, deliver all their credit score, deliver them, oh God. No mahe kindu nigetha next time magire na kindu gitao kiao. Ona na marabanga tha ici itikarite igiri mahe kindu kiao. Tugacemania haha muthenya wa Investors Day na Thanksgiving. Tore moko iguru tukwire Jehova imwagiriru ni utuhete bururi witu tutakoroto ta bururi wa Misiri. Weko gwo goco no kumio ni kwende no kungai na kwa murio kuma muthu twahoya. Amen. Amen. Ndukuheanite namba yaku ya thimu miheane nigetha njokerie beibei. Namba ya thimu yakwa ni 0723 575263. Shokereire hau 0723 575263. Alright. Reverend John Murithi Dirango no ngaririe urigi magongona no thinjiri na ituika riri tiri ni uri bara and especially bururi wa Kenya matiri maitu mahonokio na thakame na yana sona munyu nditiraga nikio nginya umuthi yo Ancos marwaga ni tondu wa tiri tondu hinya uria wakomborire tiri niguo turagia tiri wina bara tutanakinya hindi ni turia maundu macio ma tiri ukuragwo atia itikira tu nigetha winyitithanie nigetha tiri uyu ugie na mugambo tondu waragia thakame yakaini itikane yaririe tukarege tiri waku arie kirumi gya guku nekere wage kirathimo kia Ngai ukwaririe na ukwaririe. Cheers and God bless you so much. Wow, thank you so much. Na ungienda ku anointerwo mugunda ona to uyu turakwenderia ona ungi wagurite no hurie Reverend Murithi namba yake ndekira hau na nitoko namba yake to ni wega tutuike metagwo doers of the word itokuigwa kiugo tugekore kiugo kiroiga we nawe ugurite guka no wende ku anointerwo ni ukorie nake nigetha mubangane njokerie mundu witwo beibei ekurite ni mbeca cigana turendia 2 million cash 2.1 installment. Mundu wa cash tukamuhe mieri 3, mundu wa installment mieri 6, deposit ni 200 kuri andu acio otheri. Nigetha undu ucio korwo mwega twigitigarite parcels igire cia kuota kana kuota igire ni wihika tondu Jopa Paradise ni kurikirira rarikirira, so make sure ndinarika uteyoeire we nawe ugurite ndeni na Atlanta kuria kunga guothe twendetie ndugetigire kuigirira deposit kana ndugetigire kwararia na ithuĩ tũima rĩera-inĩ tondu no tukuhe mweke tumuhe mundu uhuragia thimu akuga Baruthi ni ngiuma na mbeca ngwenda kurikia kuriha endeni na riu ni ndiranyotera kuria no ngwikiria ici cia bei safu kuria ta deposit njoke ndikigiririe endeni tutikugiretie koguo uka inbox na ihenya ndugakihatukirirwa mundu witu na already Ngai ni akuhete anja Ngai ni akuhete option anyitho horo ucio that is very good and God so that was very good. No kwa ino miona tawa Ngai you should see it good. That is it. Thank you muno Guka Fry 64 Regina David asante. Thank you Karusi wa Moyo Nina. Thank you Jackie Duncan. Thank you Peter Kerobi asante. Monique Evans. Thank you muno makeria ma Queen aria wothe tuma nao kina Nancy Mwai Daughter of Zion asanteni sana Queen Mamnyokabi Kai Hai Baruthi muko huku Pastor Murithi ndikwa leo nikuje lakini kesho ngoige ndaririkana madamu no wari okemande ndiye ndarakihurira na ndirika kumuhurira riu mama maguguthira Ngai mwana witu ni ndirabia gukuiguira tha Andy Njogu kana Ann Chris geithika muno Joyce Kageshi asante Jacqueline Mobithe Gio Aboi asante Becky Kirk thank you Kamwaura and Martin Patience Buru Veronica Joroge Tabitha Kariuki na aria giothe matirithio ta kumugwata igwore muri ingi wa Ostegard o mushirika wa kuma Denmark Susan wa Ostegard geithika muno makiria na inyuo the mwatwirorera so citigarite kuota igiri uri ogocioya acokerie Ngai ngatho tondu kuri maroire nginya igiri koguo we okugia na kamweke ga kuingira guku Jopa tukirikia Ngai arogocwo ugie na mahinda mega. God bless you. Bye bye. Amen. Asanteni sana.